Wĩ mwega mwĩroreri. Nja akĩrĩ niĩ ndĩrakũrehera na haha ũguo ndĩ, ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona kiugo ica ikuhĩ ũroiga kiugo gĩkĩ mwaka wa 2009, na kũringana na aikari a gĩcigo gĩkĩ maroiga kiugo gĩkĩ maya nĩ mohoro ma thaa 7, no tũtingĩmehoka mũno. Ndũkariganĩrwo nĩ kwĩrorera TV yaku tondũ ta rĩu ũngĩrora mwena ũyũ rĩ, nĩ ta wĩrorere we, ũngĩrora nĩ ũkuona kiugo nĩ kĩehera. Ũrĩa thutha rĩ, ũgatigwo hatarĩ kuo mũrĩmo. Ĩ mwandĩki witũ wa mohoro arĩ kũrĩa mũrĩmo, mohoro make. Oh, macio nĩmo mauma mohoro maitũ ma mĩarahũko ya ũmũthĩ. Ndũkariganĩrwo nĩ kwĩrorera mohoro mangĩ ikĩhandũ wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, na niĩ barũthi wa thayũ. Ũkĩgĩa na